Kĩrĩa ingĩenda kũmũcokeria ngatho nakĩo makĩria nĩ atĩ kuma rĩrĩa ndokire Karaũ ĩno na haha twakinya nĩ na inyuĩ, gũtirĩ mũndũ ũrĩa watwagĩra gĩtĩo arĩa me harĩa hama-inĩ ĩrĩa tafadhali, gũtirĩ mũndũ ũrĩa watwagĩra gĩtĩo. Tuokire gũkũ mũgĩtũtuga wega, na ngĩmwĩra gwitũ rĩ, tugaga mũgeni tũtarenda rĩ, mũgeni nĩ rũĩ, na ngĩmwĩra mũgeni tũrenda rĩ, tugaga mũgeni nĩ wa mwene. Rĩu nginya tũkinyĩte na inyuĩ rĩ, ũyũ mũgeni nĩ rũĩ kana nĩ wa mwene? Ũyũ mũgeni nĩ nĩ rũĩ kana nĩ wa mwene? Na tũkiuga mwana ndanyitagwo na guoko kwa ũmotho, anyitagwo na gwakĩ? Tũkĩrĩkanĩra mũcina tũkũmũnyita na guoko kũrĩkũ? Atumia, mwana ndanyitagwo. Kana tiguo? Mũcina nĩ witũ. Mũcina rĩ, tũkĩmwĩra tũtinoka ithurano igĩrĩ, twoka gĩthurano kĩmwe peke yake. Gĩthurano gĩa gũkũrania bũrũri rĩ, gĩthurano kĩa andũ a Mount Kenya region rĩ, gĩthurano gĩa bũrũri wa Kenya rĩ, gĩgekwo next year mweri wa kanana mweri kenda. Gĩthurano gĩkĩ twĩ nakĩo mũthenya wa ũmũthĩ rĩ, tũkĩrĩkanĩra nĩ gĩthurano kĩanyu inyuĩ enyewe. Ngĩmwĩra wega atĩrĩrĩ, gĩkĩ gĩthurano rĩ, ti kĩa DCP kana UDA. Gĩkĩ gĩthurano rĩ, ti kĩa Mũchina kana Kamau wa Ngotho. Gĩkĩ gĩthurano rĩ, nĩ kĩanyu. Na njokerio rĩngĩ ngĩmũririkania kĩnya kĩrĩ itina nĩ kĩigaga. Ngĩmwĩra inyuĩ rĩ, na nĩ mũrerwo maita maingĩ rĩ, hatirĩ mũkanye yoyagĩra ĩrĩa ĩngĩ. Ngĩmwĩra kahinda-inĩ gaka rĩ, andũ a Olkalau, nĩ kahinda ga kwĩyenda. Nĩ kahinda ga kwĩyũria atĩrĩrĩ, ithuĩ a andũ a Karaũ rĩ, tondũ nĩ twathurire president rĩ, tũgĩthura kĩaraho rĩ, na mĩaka nĩ yathiĩ gũthira ĩtano rĩ, nĩ kĩĩ gitũ andũ a Oro Karaũ tũkauma nakĩo? Andũ a Karaũ tũgatigwo tũhana o ũguo ta nyũngũ ĩrugaga na ndĩrĩ yacama irio. Andũ a Karaũ, ithuĩ tũrĩ ngũ, wĩra witũ nĩ gwakĩrĩria nyũngũ. Twĩ mũmbi tũkaruga na ngĩo. Icio nĩ ciũria tũreyũria gũkũ. Andũ arĩa mokĩte mũthenya wa ũmũthĩ, andũ aya a Karaũ nĩ matuĩte matua mao, magatua matua mao na magacoka mĩciĩ kwao, tondũ nao nĩ maramenya kĩrĩa marenda he thirikari ĩno. Na ndamwĩrire o rĩngĩ, huko ĩtegagwo rĩera ikia. Kahinda-inĩ gaka twĩ nako rĩ, nĩ gagũtumĩria marakara. Cũcũ anjĩraga, ũngĩkaigua wĩ mũrakaru, ndũkanathiĩ handũ ũtarĩ na maĩ. Nĩguo waigua to kwaria mwario mũru rĩ, ũkunde maĩ na ndũkamerie. Andũ a Karaũ tũramwĩrire mũkunde maĩ na mũtikamerie. Kahinda gaka twĩ nako rĩ, nĩ kahinda gaitũ tũthathae harĩa tigĩtie. Na matua nĩ tũgatua hĩndĩ ya gũthura president nũ tũgathura. Kahinda-inĩ gaka rĩ, Tũrenda kuga kĩrĩa gĩ gitũ tũkinyĩre na tũtikanahe mũndũ kĩgwatio. Atĩ gũgokĩra rũciũ president wa bũrũri ũyũ akegwatia andũ a Karaũ nĩ inyuĩ mwamũingatire nĩkĩo tarahe maendeleo. Mwaka ũmwe no ũraihe na mwaka ũmwe no ũkuĩhe. Karaũ itũ maũndũ marĩa marekĩkire ciumia ithatũ thiru rĩ, mũrĩ mwamona? Mũrĩ mwamona? Mũrenja thitima irenjia gwĩkĩrwo, bara iranjia kwenjwo, maũndũ marathiĩ na mbere. Angĩkorwo ciumia ithatũ mweri ũmwe maũndũ nĩ moneka rĩ, nĩ kuonania mĩeri 12 rĩ, ciama no iringwo. Ndĩramwĩra thirikari ĩno rĩ, ĩhana ũrĩa ũngĩenda kũrĩa ngũkũ ũrĩa ũngĩmĩta. Ndĩramwĩra Ruto na thirikari ĩno itũ ya UDA, mũingĩrie Ruto mbembe mũmũtege ta ngũkũ. Ũngĩenda kũrĩa njogoo ti kũingatithia ingatithagia, ũmĩikagĩria mbembe ĩgagũkuhĩrĩria, ũkamĩnyita ũkamĩnyua thubu. Nĩ makana tiguo? Ũmĩrehaga hakuhĩ na mbembe ũkamĩnyua thubu. Thirikari ĩno rĩ, ĩna maũndũ yerĩire andũ a Orokarau na ti ndĩrĩhĩte. Hena thirĩ ũtarĩ mũrĩhe wa andũ a Orokarau nĩ ũndũ wa gũikia kura ciao. Thirĩ ũcio ũtarĩ mũrĩhe rĩ, nĩguo tũramwĩra mweri 16, thikũ ithano ndigaru, wathura mũchina rĩ, ũmũthure ageke kĩndũ kĩmwe tu. Athiĩ akaririkanie Ruto barabara cia Mĩrangi-inĩ, aririkanie Ruto barabara cia Kanjuĩrĩ, aririkanie Ruto maĩ ma kũrĩa Rũriĩ, aririkanie Ruto thibitarĩ itũ ya Karaũ ndĩrĩ ĩrathira, aririkanie Ruto university ndĩrĩ ĩrathira, aririkanie Ruto stadium ndĩrĩ ĩrathira, nĩguo ndakanagĩe na kĩgwatio. Na rĩrĩa twarĩ anini rĩ, twakomaga tũrĩ na gĩtanda kĩmwe. Mũrĩngĩti watarũkaga gatagatĩ tondũ mũndũ agucagia na mwena wao mwena wake. Kahinda ka andũ a Ol Kalou kũgucia mwena wanyu nĩ gakinyu, nĩ gakinyĩte. Mwambe mwĩyendie, mwĩyende. Arĩa mekaimbaga na arĩa mwĩ gũkũ Karau nĩ moĩ university nĩ ĩrakwo. Ndĩramwĩrire o rĩngĩ atĩrĩrĩ, university ĩno rĩ, we mũthuri nĩ ũkuga ndũrĩ mwana waku ũrathomera university, no ningĩ ũkariganĩrwo ĩnoragia harĩa yagwa. University no yarĩkia gũthira rĩ, ndĩrakũririkania ciana igũka 10,000 cia mbere. Ciana 10,000 rĩ, irĩrĩaga gĩtũngũrũ kĩanyu, ikarĩa nyanya cianyu, ikanyua iria rĩanyu, igakuo nĩ anake a nduthi anyu, na igakoma nyũmba iria mũgũkorwo mwakĩte, arĩa makũgĩa na hinya wa gwaka. Atĩ mwana ũcio angĩũka arĩe 300 o mũthenya rĩ, we mũikari wa Karaũ rĩ, nĩ gwakinya 3 milioni o mũthenya, 90 milioni o mwaka iria irĩũkaga gũkũ Karaũ. We mũtumia rĩ, mwanake ũragũthumbũraga rĩ, akarokaga mũgũnda gũthiĩ kũrĩma nyanya. Mũirĩtu ũragũthumbũraga rĩ, agathiĩ mũgũnda kũrĩma gĩtũngũrũ. Ciana ici ciarĩa rĩ, mbeca ikamũkora mĩhuko-inĩ yanyu. Ndĩramwĩra ũtonga wa thibitarĩ atĩ mbica mũrathiaga kũhũrĩrwo Kenyatta, mũtumia athiĩ Kenyatta na mũndũ mũrwaru akanina ciumia 2 ndangĩcoka gwake mũciĩ kũrora ng'ombe yake. Atĩ thibitarĩ ĩno yanyu ĩkĩrwo indo rĩ, mũrĩthondekagĩrwo gũkũ Karau. Ĩno thirikari nĩyo ya mbere kũrehe level 5 hospital gũkũ kwanyu Karau. Maica mothe tũtũraga kũrĩa kũngĩ guothe thibitarĩ nĩ ciakirwo, mũgĩtigwo mũrĩ ũguo. Thibitarĩ ĩno yanyu rĩ, 900 milioni rĩ, nĩ kĩaraho wathire agĩetha kĩaraho rĩ, maikaraga na mũcina harĩa mbeca ikinyĩte rĩ, nĩ mũcina ũĩ cia thibitarĩ iria itigaire. Nake Ruto rĩ, no tũramũririkania andũ a Karau nĩ marenda thibitarĩ yao ethire. Ũmũthĩ nĩguo ndĩrakũririkania, thura thibitarĩ ĩyo. Ndĩrakũririkania, thura university ĩyo. Anake aitũ rĩ, stadium nĩ marakĩrwo. Nayo stadium ĩno marakĩrwo rĩ, mũthuri no auge mwanake wake ndahũraga mũbira, no ningĩ anake no moka kũhũra mũbira gũkũ, marĩrĩaga nyanya cianyu, makarĩa itũngũrũ cianyu, makarĩa waru cianyu, makanyua iria rĩanyu. Thibitarĩ stadium ĩyo yathira rĩ, yatiga ũtonga thĩinĩ wa Ol Kalou, Karau ward, Kaimbaga ward na o Karau yothe ĩ thĩinĩ wa county. Ndĩramũririkania thitima yaku ĩtarĩ njakie. Ruto angĩciria nĩ ũkamũthura, nĩ agũgwakĩria thitima ĩyo. Barabara ĩtarĩ ndĩkie, nĩ agũkũrĩkĩria. Maĩ matarĩ marakinya, nĩ magwĩkĩrwo. Koguo kahinda-inĩ gaka tũrarĩkanĩra na inyuĩ, rekei tũkĩre tũthure mũcina. Mũcina nĩ gwĩthura, wĩikĩrie kura we mwenyewe. Tũrĩ hamwe andũ a Karau, nĩ tũratirikana na inyuĩ wega, nĩ tũranyita ũhoro ũcio wega, na hau nĩho tũrakinyanire na inyuĩ mĩcemanio yothe twĩkĩte na maũndũ marĩa mothe tũkoretwo twĩ namo magĩthiĩ na mbere. Ndĩramũririkania hiti ĩrĩ kĩnyiria ndĩnoraga. Ndĩramũririkania yũmbũkaga na kĩrĩa ĩmeretie. Mĩeri ĩno yatigara 12 rĩ, tũtũme mũcina. Mũcina tũkamũria kĩũria, tũmũrie tũrĩa twagũtũmire rĩ, na tũgĩtũma thirikari-inĩ rĩ, woka na kĩ ũtaratũ matua maku rĩ. Arutwo moririe Mwathani, mwarikanaga arutwo moririe Mwathani, ithuĩ twatigire andũ aitũ na indo citũ tũka, magĩcokia nĩ muoyo maita igana, maita igana na mongererwo thũmbĩ. Nĩtwetĩkanĩire andũ a Karau tũthiĩ thabarĩ hamwe na inyuĩ, na maũndũ marĩa me bũrũri-inĩ rĩ, maigwo kando. Kũrĩ andũ mekĩrĩtwo heho, kũrĩ andũ mekĩrĩtwo heho me mũcemanio-inĩ ũyũ. Thikũ 3 thiru rĩ, kũrĩ andũ marokire magĩkagia turatathi nyũmba cianyu. Nĩ kũraikirio, nĩ maraikirio maratathi makwĩrwo atĩ mũrendia kĩ, mũrendia ndũĩ a bũrũrĩrĩ. Kĩndũ kĩa mbere ndĩrenda kũria, komũ rĩ, no ateme kaigo wa nyina? We kũrĩa ũhikanĩtie mwanake rĩ, wĩrwo ũtiche mũndũ ũcio atĩ ikia kura kũrĩ thirikari rĩ, kũrĩ ũndũ gũgathiĩ. Ti thirikari ĩraikĩrio.